kigwando athingatire ikero cia kiwatho mama hoya maria hoete agicokio cira riko igite ne ndacokio ta deputy no ira ni aracenjirie ga part kau gakuga ni ndagacokio ta kana akindirwo ringi ta deputy president araiga tu arenda kurihwo mathaa maria kuhagurwo gwake na njira tagiriire igoti inene ringiuga arihwo ni ekurihwo mabilioni ma mbeca ni mbeca nyingi muno egukorwo akirihwo riu riciro ucio ni uragithie na mbere mwena wake muthenya wa ira niguo urakiri bawo-ini utongoretio ni wakiri Paul Moite wakiri ugwitwo Elisha Ogoya Tom Masharia Faith Waigua Johnny Jomo Dudley Ochieng Victor Swanya na Willis Echesa kuratuika atiriri Njoroge wa Githĩnji korwo Rigathi wa Gachagua ni athie tamu yothe ya miaka 5 ri page 4 korwo athie tamu yothe ya miaka 5 wabici yake igika korwo ina mahuthiro ma about 16.5 billion nicio ngĩkorwo hũthĩrĩte. Nature estimates show that over a full 5-year term, the deputy president and the office account for about 16.5 billion. No anyita no mbeca iria Rigathi wa Gachagua aretia ri kana claim iria agirwo kurihwo ri ni 66.4 million icio ni mishahara airtime na gratuity. Oho ni uriti igoti rimucokerie medical cover rimucokerie pension na mbeca iria ciothe kana mawega mothe maria mokanagia na mundu aritaya gite kia deputy president. Twi hamwe wakiri Paul Moite ri no ratongoria mbuto ino batoni yake ya mawakiri ni arahuthirie ngerekano njega muno agitetera Rigathi wa Gachagua arauga ati Rigathi wa Gachagua ahana mburi itwaritwo igoti-ini ria hiti haya gutwirwo kwa Rigathi wa Gachagua kwahanaga ni ngerekano o hindi yo tireu kwahanaga ta mburi itwaritwo igoti-ini ria hiti kana nguku itwaritwo igoti-ini ria kiihu uja kana nguku yo no survive no kuratika atiriri uhoro ni wateng'eririo muno wa kuhagura Gachagua igua the senior lawyer said the process was rushed at breakneck speed and questioned why both the Senate and the National Assembly moved quickly to conclude it. Ongirora mbunge cieriri cia speaker Wetangula na speaker Kingi aria menyeririe mutaratara uyu o enyewe magunikite na thitango Rigathi athitangeirwo ati ni aririe uhoro wa share Wetangula thirikari-ini ni undu wa share na shareholding ri Gachagua igite atiriri andu aria mathurire thirikari no magire kwamba kugunika na maundu maria thirikari yeka atia ni tondu nio makimithura Kingi ni speaker wa mbunge tondu wa share tondu ni gukigayana gayanaguo thirikari Njoroge riu ri wakiri uyu ware mumbunge warehire cira wa Rigathi etagwo Mwengi Mutuse ahairwo mathaa 3 no mwena wa Rigathi ukiheyo mathaa 2 Moite arauga yo ni bias. Haya hena wakiri ungi mukari muno uromirire urokire na uhoro aretwo Teresia Wanjiru wa Kimotho araugire ambunge na masenators Njoroge ni mahakirwo mumbunge ni ago 500,000 na museneta kana ciringi milioni 1 nigetha meherie Rigathi wa Gachagua nginya makeigno kana kuhuthia kunyarara kwagira kiene igoti ria kirugoya na ni ria rugamitio horo ucio nimuririkanaga na abunge wenyewe nio mauga makiugaga uria mahakirwo mbia icio wanamwe ni maratwira atiriri ni mahetwo mbia makirega etiguo ati he mbeca ciaheanitwo makirega riu reke ni tukuigua ndio ciro urathi na mbere ri kana ni gucokererio urathi maita 3 next week ningi hena dates 3 riu kogwe ire rari imwe riu ngende gukorwo ndikana mweri 10 na kindu cithikiriria riu ni tukaigua aria nao magaetetera mauge ati tuthi page 2 haria kianda he thibitari nyendete muno itagwo Naivasha level 4 hospital thibitari no governor Susan Keka arauga atiriri SHA ina thire wayo wa makiria maciringi milioni 100 niguo na ni undu ucio ri gukagea na unyihu wa ndawa thibitari ya Naivasha gukagea na muhatikano wa arwaru nginya ona irio iria arwaru maheagwo ri ikanyiha tondu SHA ina thire wa Naivasha hospital wa makiria maciringi milioni 100 he hindi aikaria mwena ucio wa Naivasha mararurunganite makiuga thibitari no ri motungata mao ni macokete thi muno ni magikiro gia thi riu governor ni aratuhe gitumi niki thengi ya ciringi milioni 100 ri tugithama kuma NHIF tugioka shifu ri thibitari ya Naivasha ndiarihirwo ni NHIF milioni 76
twe hamwe thibitari no ya Naivasha Njoroge ri to andu a Naikuru irigitaga andu moimaga Nyandarua magathi Naivasha andu ni moimaga Kiambu magathi Naivasha na makauma Naroko na ndi muira tondu nie mwenye ndanatora murwaru kuo Naivasha ndanaruta mundu Nyandarua ngatora Naivasha ndanaruta mundu Kiambu ngatora Naivasha akarigitwo riu gavana Susan Kihika oiga atiriri kwaga kunengerwo mamilioni macio ma mbeca ni SHA nikuo kurathukia motungata thibitari-ini iyo no thibitari-ini ire kawiyathi ndikane mumenyaga uguo ni agire ko kikira maundu mayo thibitari-ini ire kawiyathi gake ngirihwo mbia ciayo ngirihwo milioni 100 ria kindu ria igana igucokereria motungata mayo level ire yagirire gavana Susan Kihika aracokagiria Senator Tavira Karanja macamanitie kanitha wa AIPCA Naivasha hindi ria Senator Karanja arakaire ni tondu wa utungata thibitari-ini wa Naivasha yes haya hapo twende page gani page 6 turarikirie kwandikithio andu kugwikinyiria mweri 24 niguo nyamu ino tureta etagwo mass registration na mass registration kana enhanced continuous voter registration umenye kura no ithia na mbere na kuoywo no kaida ka mweri umwe ni kurani no horo cio wa gwikirirwo na andu a IEBC magoka nginya gukuhe na andu magakorwo ri to kuria makoragwo headquarters ini andu aria eru maroire kura ni andu milioni 1 na 800,000 Reke turore county iria cituhutitie muno tuone ndio igana maria ongereire twambiririe na Kiambu niyo icokete Nairobi no ndo wa gukorwo na andu aingi Kiambu kuroire andu eru andu 97,000 haya kundu gugwitwo Nyeri kuroire andu 38,000 Embu maroire andu 10,20 haya kundu gugwitwo Murang'a kuroire andu 40,000 Nyandarua kuroire andu 16,000 niki naguo kwana ni kwanyu riu anjurio guo atia toko tutikirekeria toko ne tura na baisho ni cia nyiha ithwe twi sawa Njoroge ukiuga ni nini 16 tia nini toko ringi no maratigarite tigaga ihindi ciothe ukuingira Nyandarua Naikuru kwa Madam Susan ohingũrĩrwo kangĩrĩ arĩa mekwa moete ibandĩ-rĩ nĩmakongerereka Naikuru kwa Gavana Kihika kwĩna andũ 81,000 81,000 we yakuhĩrĩria Kiambu kaunti iria nene-rĩ cikoragwo ciĩ Kiambu Kakamega Naikuru na Nairobi unene gũkorwo na andũ aingĩ haya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia-rĩ 20 Laikipia 20 Laikipia na Nyandarua nĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe Meru 56 Lamu eko Lamu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maragĩrwo thimũ nĩ kũrĩ andũ 24 Lamu Lamu nĩ 8 ndathoma Kwale Lamu nĩ 8 no na Nyandarua tũroire ndambo ya Lamu Machakos nĩ twarĩte rũingĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda nĩguo Machakos twĩ kura nyingĩ mũno ciaragia rũthiomi rũu tũraria 65 Tharaka Nithi-rĩ andũ 22 haiya nona Naikuru nĩ tuoya andũ 81 Kajiado na nĩnjiguaga twĩ andũ aingĩ mũno maragia rũthiomi rũu Kajiado twĩkuo kwanja Gĩtengera nĩ ndamenya Gĩtengera ĩkoragwo constituency ĩrĩkũ Kajiado something ndatiga nĩ megũtwĩra Gĩtengera ĩkoragwo Kajiado ĩrĩkũ Kajiado ĩha nĩyo ndĩracaria 44 Kajiado Nairobi-rĩ andũ 209,000 acio nĩ aingĩ rĩu-rĩ atĩ andũ aya siasa-rĩ na analysts na arĩa mamataraga a Joshua Mwangi-rĩ rĩu me mathabu-inĩ maya they analyzing the figures yes nigetha mamenye megwĩka atĩa na realignment to determine electoral alignments and regional strategies taruta njĩra wĩ governor ta Susan Kihika-rĩ kwĩ andũ 81 maroire kura matagũthurire andũ acio nĩ kũmabatara haya mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangia kũrĩa Kiambu-rĩ kũrĩ andũ 100,000 ngiri hakuhĩ 100 haya mũndũ ũgwĩtwo Sakaja wa gũkũ Nairobi-rĩ hena andũ 100 matamũthurire andũ erũ matamũthurire aigana andũ arĩa maroire kura Nairobi nĩ andũ 209,000 andũ erũ arĩa maroire kura Nairobi that is what I'm talking about aya nĩ andũ ageni na no nginya itha angĩkorwo nĩrenda gũcoka gĩtĩ-inĩ wa mbeũ icirĩ ũhoro wa andũ arĩkũ andũ aya haya angĩkorwo nĩrenda gĩtĩ wa mbeũ icirĩ ũhoro wa andũ arĩkũ andũ aya na nĩa aingĩ ao nĩ andũ aya nini nĩ andũ ethĩ nĩo maroire kura ũgwĩka atĩ o makenie haya mũnene wa IEBC etagwo Erastus Ethekon arauga gĩthurano kĩrĩ na ũigĩrĩrĩki-rĩ kĩhocagia harĩ accurate voter register
register ya aria maraikia kura ni kwenda ikorwo itari na tumahitio na kamaroro ndigakorwo na mageca kana maroro na ikorwo ya above board nigetha githurano maumirira ma githurano magetikirika thie karatathi namba 9 nigora turore Nyanza nendo wa maundu matiganite Nyanza region Nyanza yothe marongereire kura 147 na Western ile koragwo Western nayo ina kura nyingi muno nirongereire ngiri 8 cia Kakamega, ngiri 63 cia Bungoma, ngiri 30 cia Busia, ngiri 20 cia Vihiga na ciothe igoka ngiri 194. Reke analyst matwana raicire ni kukoro kura irathire ate ni kukurongererekire kura nyingi amacoka matwira atiriri ni kukurerwo 1 tamu na ni kukurerwo 2 tamu nditiguo kugathia atia na ni kwerwo atiri ndugano-ini ruru Kamau uhoro wa kaundu gaka kaniko kadire ni kuraguciriria andu muno hindira no karacukete karahwererekera no aria maroithia kura maraiga ni marakuhiriria gukinya target yao. Governor wa West Pokot Simon Kachapini arauga ihinda riongererwo reke ngwire no na tungiko tukiandikithia muthenya wa guthurana kura andu mataka wakorwo meyandikithitie niguo yes page 9 haria kianda Governor Derito Muriithi ningumumenya cautions Mount Kenya on danger of isolation taura ate mundu gwitwo uria wari governor wa kundu gwitwo Laikipia etagwo Derito wa Muriithi narera andu a Mount Kenya mwimenyere mutikane kore mutigitwo muri aike isolation ni gutigwo muri aike. Derito wa Muriithi ni mundu munene muno ihinda-ini riri tondu niwe chairman wa Kenya Revenue Authority KRA arauga atiriri Derito wa Muriithi he cautioned political leaders in Mount Kenya region against ethnic balkanization and self-alienation in advancing their political ambitions. Kuria marenda kumuika handu gemwe gikabu-ini kimwe ino ethnic balkanization no andu acio maramuikia mwe gikabu-ini kimwe ni kwenda marenda gwitongia kiuteti kana gukinyira mabataro mao kiumbe. Agathi na mbere na gututara atiriri Derito wa Muriithi na ndi muthikagiriria muno riria kwaria nyona akerita Kibaki muno ajira on tuhana-ini if niguo muhana-ini ni wanyu if things ino ithuothe turi amwe niguo turi amwe akauga if things go wrong as you silently watch ginyawe ithuĩ twakira you are as guilty as the wrongdoer wekana na maundu moru magikwo ukire we nduri no tiganu na mundu urameka ati ukoreka maundu meru niguo marekwo wegereke ukire uhana ta mwiki wa maundu mau moru ethnic mobilization in branding some communities as enemies will not bring prosperity and progress but alienation from the rest of the country. Kuga atiru kabira iria ingĩ njega tondu itireka uria mnyu murenda ni ta kurehe rumena na muku gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio na itikarehe ũthii wa na mbere nĩ bũrũri mũracokia na thutha. Governor Derito wa Muriithi chairman KRA arauga nĩ akarũgama governor wa Laikipia nenda gucokerera gĩtĩ kĩu arĩkio niwe wari governor wa kerĩ wa Laikipia nokĩte na kĩama kĩerũ kiretwo tiriri Kenya Reform Party KRP KRP na Derito KRP na Derito KRP na Derito oria kauga na riu ri ndeguthie kwa DCP na ndeguthie kwa UDA acha aroka na kiama KRP na arauga nĩ gĩkaheana tigiti kũrĩ andũ arĩa angĩ makenda kũrũgama thĩinĩ wa Mount Kenya region na nĩ rita rĩa kana rĩa Derito Muriithi kuthie against the wave guthie mugaru no andu mareka ati tondu Derito wa Muriithi ni independent thinker tondu kuratika ta ini 20 mwaka wa 2012 ri a campaignire for Musalia Mudavadi to succeed Mwai Kibaki again on UDF against the wave niguo tutaukararania ri tathi page 20 ya gatheti ino page 20 etagwo Financial Standard tondu nĩ ndeto ndĩrenda twĩre andũ aitũ hena biacara ĩrahingũka kũrĩa China kuma mweri ĩmwe kuma mweri ĩmwe Njoroge tũrĩtwaraga indo China citakũrĩhĩrwo tariff citakũrĩhio magoti beginning May 1 nĩ Friday ĩno Beijing nĩ rĩu Beijing waigua kĩrĩa Beijing nĩ China ũngĩgua kwagwetwo Beijing kana waigua kwagwetwo Nairobi ũkamenya nĩ Kenya will start implementing historic zero tariff treatment for Kenyan goods in what could fundamentally rebalance the balance of trade with Nairobi. Ni tondu riri Nairobi ni ranegena kaiga atiri nitugerie indo China nitukire kwanyu twagura indo muno kanyu mutakiguraga citu China tumaguragira indo cia bilioni 576 567 billion nyandikira hau guko magiraga ki makatugurira indo cia bilioni 26 nikiretwo imbalance of trade makiria maita 20 trade imbalance riu ni marahingura thoko ino kuma mweri ĩmwe na kiria giothe mugutwara kuo mutikurihira igoti
nĩ metereire macani maitũ ĩ Ngai nĩ mwega ma Mucaina nĩ wanjia gwĩka wega rĩu tũkũgĩa ndũgũ wanjia ũũ nĩ metereire kahũa very good naigua kararĩhirwo rĩu kahũa gekũrĩhwo makĩria ma 150 na nĩ etereire mahũa maitũ mahũa kũrĩa rĩu koguo Naivasha nĩ kwa mahũa rĩu andũ mekũgunĩka makĩria nĩ andũ a Naivasha na mwena wa Laikipia Mucaina nĩ etereire nuts ici cia kĩhara nuts tũtikĩrĩ na gandania twĩna nĩ gĩkĩ gĩtũheaga nuts cashew nuts njũgũ ciothe nuts ici cia kĩhara wa macadamia gacĩra gaka rĩu nĩ gekũhingũka very good Mucaina nĩ etereire indo aquatic nĩ indo cia thamaki cia maĩ-inĩ nĩguo President William Ruto tondũ nĩwe wacira cira ũyũ rĩ nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ na nĩ wega gũtũtara ona maavocado nĩ metereirwo by the makorobia no twĩcirie kaũndũ kangĩ tũngĩtwarĩra China tondũ China nĩ thoko nene mũno o mwaka rĩ andũ milioni igana rĩa 50 nĩ maumagaraga kuma China magathiĩ ta tourist thĩinĩ wa thĩ 150 million President arauga tũngĩnyita 1% of that market that is 1.5 million mokage Kenya o mwaka icio nĩ mbia acio nĩ andũ milioni 1.5 haya China rĩ minerals iria ciothe ciumaga kana mahiga ma goro marĩa maimaga kwa Africa rĩ iguraga 70 kuma Africa 70%. Tũngĩthambĩria mahiga mau tũkamatwarĩra mega product. Ta njiguaga na haha ũguo he karĩma gakoragwo na ũtonga mũingĩ mũno karĩa kagitagĩrwo. No wakaririkana? Kau no gatũrĩhĩre thirĩ witũ wothe getagwo mũrima. Ke harĩa kware. Karĩma kau tũtigĩkendie tũrethire. Ũmenye toga itũ tũnĩka nginya njiarwa. Kahora kahora nĩ tũngĩrĩha thirĩ ciana citigana kore thirĩ. Ndika nĩ mwĩ bũrũri ũti witũ tu. Kwĩna andũ magaciarwo matarĩ magoka gũikara gũkũ mĩaka igana rĩmwe. Nĩ makũra makora bũrũri mwega. Ndiga kuona ta arĩ ithuĩ. Ta ũrĩa twaũkorire. Haya no igua Mucaina rĩ hena thoko president aratwĩra twĩcirie ta mwĩcirie ũhoro wa nyama beef nĩ ng'ombe na wananjĩra kaũndũ kau rĩngĩ goat na mutton nyama ya mbũri na ya ng'ondu nĩ mutton ya mbũri ndimenya which no nĩ tũciothe nĩ nyama cia mbũri na ng'ondu nyama iria order iria ciroka kuma China cia nyama ona nĩ kũrarigithia nĩ atĩa thousands of metric tons of meat nĩ atĩa no tũrĩithie indo ici mũthina gũkũ ikamba-inĩ mũthina gũkũ kabi-inĩ mũgũre mĩgũnda mũrĩithie ng'ombe mũrĩithie mbũri tondũ ino nĩ thoko nene mũno ona mũtingĩmĩhũnia na rĩu nĩ maratĩkĩrĩria no na mĩgũnda ĩno ĩrendio gũkũ yana gũkũ ikamba-inĩ na kuga Gĩthioko na kuga Matu ũgathiĩ ũkoya mũgũnda ona ngona ĩka ĩmwe ũige mbũri ciaku kũu ũcarie ng'ombe ũcihe mahuti na ũcicarie nyeki ya hay na andũ a Laikipia mũtũhandĩre hay nyingĩ na andũ arĩa me kũndũ na gũkũ Kajiado na gũkũ Kĩandarĩ matũhandĩre sunflower na matũhandĩre indo ta canola nigetha tuone gĩa kũhe mahiũ maitũ ũndũ ũcio ngina Wambui ũtwaraga andũ China maũndũ maya mothe nĩ amaragia monete kũraihu ũndũ ũcio ũngĩ mũkwenda mũgerie mũno nĩ gũthomithia ciana cianyu gĩ China mamenye nginya lugha ĩyo gĩtoki mandarin rĩu ona kaba gĩ China gũkĩra ma language mamwe tũheagwo tondũ rĩu gũkũ nĩkuo mbia irĩ gũkũ nĩkuo tongo rĩ thoko ĩno nĩ nene ona tũngĩaga thoko ĩngĩ tũnyite ĩno nĩ twathonga andũ milioni igana rĩa 50 nĩ matũraveraga o mwaka kuma China ona nĩ magĩũke tu 1% ya mwaka which is 1.5 million tourists nĩcio nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ tourist ũmwe rĩ Charles Gakuya gwĩkwĩra tarũ tourist ũmwe rĩ angĩrehe mbia agũtũtigĩra ta baita ya mbia cigana njata tũtigĩre ona kone 500 mũndũ ũmwe we icio kĩrĩ mbeca tangĩgweteka rĩu nyue mũthia harĩ ikinyo moko nyua thubu no na andũ milioni ĩmwe mangĩũka ciakĩrĩ mbia nyingĩ mũno andũ milioni ĩmwe mangĩũka mamũtigĩre mũndũ ngiri 10 ciakĩrĩ 10 billion magĩtiga ngiri igana rĩ magĩtiga ciringi ngiri igana o mũndũ rĩ that's 100 billion ndũngiuma kwanyu bũrũri wanyu ũthi woge nĩ ũtige ngiri 10 ũkĩnyue China karara ngita kuma magumu njoke kĩnarĩ ũyũ aroka gũtiga mbeca njega kuma ngiri ta 300 haha hena ũtonga mũingĩ mũno kuma China nĩguo twerwo ũhoro wa ginya kahũa macani mahũa makorobia gandania ũhoro wa mining mahiga maitũ ũhoro wa nyama cia mĩthemba yothe macoke moke macere gũkũ moke gũcera gũkũ rĩu koguo mũndũ agĩkorwo athomete gĩ Chinese kana kĩ Mandarin nĩ arĩ mathagĩrĩra ũrĩa megwĩka wera ni hao mene guda nĩ thoko nene na nĩ mbeca theri mũno yes Daily Nation ta bethi pija ya mũico wone kaũndũ karĩa kararĩrĩrio. It's all about the shoe. Is it all about the shoe? After Sawe sets new world record. Kadeno Sawe yahota marathon rĩ hĩndĩ ĩrĩa yatengerete tene rĩ
Eliud Kipchoge agitengera atengerete na kirato kia Nike riu aracindire na kirato uyu ara break record iyo na kirato kia Adidas riu reke ngwire Adidas na Nike ni gucindana no ni kirato kia kiega no Adidas ni uri araugire ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩkĩte kĩratũ gitwo na atĩa gũtirĩ kũ enhance ona atĩa nĩ talent ya mũndũ ũrĩkũ yo mũndũ ũyũ ndĩrakenire mũno hau ndĩronire nani macira wega asante thank you very much indeed case yo hetũkagĩre tarora nona nĩandĩkĩte ithaa rĩmwe ndagĩka 59 na second 30 world records up to na gũtũra no nĩ gũtũra waragĩrĩrio mĩaka ĩgũka tũgũcokerera na gatheti ya Daily Nation nĩ yarĩkia gũka ĩrauga Gachagũa's U-turn haya okay my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otwaro broti de Kithioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Milestone Institute of Medical and Health Sciences ni college ithomithanagia kothi ciĩna demand na igũkũhotithia kuona wĩra gũkũ na nja wa bũrũri ta perioperative theatre technology, CNA, caregiving, dental surgery, mortuary science, orthopedic and trauma medicine, community health, phlebotomy, health records, health service support na ingĩ nyingĩ. May intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika, Nairobi, Mombasa, Nakuru na Eldoret. Thimũ nĩ 0722 972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Medical and Health Sciences. Excellence in medical training. Compassion in practice. Ungiona mundu areruta muoyo twambe twitikire mundu ucio akorwo murwaru na ni kurwara arwarite ngoro yake mundu agigakinya kuyuraga ri kuri kacuma gakoragwo karukite kiongo ndureciria wega tondu ndona ta kuri rucio we urona haha muoyo ukoragwo wa Ngai life is very sacred na tikiboto mundu kwiruta muoyo na tikiboto mundu kuruta ungi muoyo na uru makiria agacoka akiruta muoyo ni undu wa Kamau ndeci twanjĩrĩria ngathĩti ĩno ya rĩrĩ ya Daily Nation na kĩrĩa tũramba kwĩrwo rĩ nĩ ũhoro wa Gachagua no gũuma ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩratwĩra atĩ Gachagua nĩ aracenjirie ũrĩa araugĩte nĩ arahũrire about turn arauga ndekwenda gũcokio ta gĩturwa-inĩ kĩa deputy president kĩrĩa ekwenda atĩrĩrĩ arĩhwo mbeca iria angĩarĩhwo na rĩrĩ na damages nĩ ta kwĩrwo atĩrĩrĩ Kamau gutunyukithio gĩtĩ gĩkĩ katiarĩ kaũndũ kanini taigwe additional awards for damages for unlawful removal ikweherio na njĩra ĩtagĩrĩire na kĩhoto gĩake kuga nĩ kĩagararirwo nĩ maabitha kana nĩ rũhonge rwa nĩ andũ mamũhagũrire mbeca iria angĩarĩhwo mĩaka 5 ya tondũ tamu ĩmwe ya gĩthuranathia mĩaka 5 ciringi wanengerwo na kuroneka arĩ njĩra njega harĩ we ya kũhonokia ũteti wake kana utongoria wake tondu ne igotire ngithi na njira no arenda ri ne ukiheo mbeca njega na no akirugame ai angikehererio mahitia no ni tugweterera tondu tuthie page 4 ira kurari mwena wake riu kimeke kenge ni mwena uri ungi naguo gicoke githe tiguo ndio gucoka ningi mathikiririo matuo ci matimearie me hamwe ni arenda acokerio mbeca iria cietagwo cia pension iria ciheagwo naguo kwetukira watho uria watukirio page 4 wa retirement benefits cia president na deputy president na anene acio angi
nĩ mbeca nyingĩ ti mbeca nini tondũ deputy president arĩhagwo mũcara wa 1.2 million na basic salary ya 736 na house allowance ya ciringi 300 nĩ maheagwo nginya ngari na mũcara nĩ ũgĩthiĩ ũkĩongererekaga kana allowance cikĩongererekaga na 15%. Nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo medical cover kũrũgamĩrĩrwo thibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri harĩ we harĩ ciana ona harĩ mũtumia. Tuamwe ginya hau he kindu kingi maheagwo ni mandikagirwa aruti a wira accountants matereba security gardeners andu acio othe wabici yukaga na andu ingi ti ya mundu umwe ni arenda acokerio diplomatic passport. Passport ya diplomatic ni kuga atiri ndwathi gutinda ugicekwo ndwathi ugereire kwa VIP ona na wabici fully maintained. Maundu macio mothe ni meheririo riria ahagurirwo na ni mabatie gucokio angihotana cira uyu. Ndino no gwetera tugogeterera cira cio gathikiririo ri gatheti ndiratwira cira uracokererio ri iro rari muthenya wa mbere ni mweri 17 mweri 17 niguo aca tutiritwo ndamatiri maratwira dirona timu 17 wa gwicira dirona na gatheti ni ngiagitwira cira uyu uracoka ri urathikirio thiko ithatu maita matatu uranjiria ira marega guthikirwo maniririo niki umuthe na rucio utigo gwicira go niguo gibangitwo niguo gwicira wa marauga atiriri ni ndona the next hearing session scheduled for May 7 ni next week mararigire guthikiririo rimwe turikio horo niki riu ningi wathikiririo May 7 ni maheane tera teri uci ni ciake ningi maheane muthenya ungi waru wa mwisho wa gutua itua ha tugithi karatathi kau na kana hiringe ko meguthikiriria ndigwa ringi marathikiriria mwena wa petitioners mathikiririe mwena wa respondents macoke ningi meke cross examination ningi ciria macoke maritreat mathi makarute magatuitua niguo ndirori atiriri cira wake aguthikiririo kirumaniririo niki tatigane kuria mawakiri ni tera teri ici ni ciake ngirekirwo thikũ ithatũ ũrĩa twĩkaga kĩrĩa tũrũmanĩrĩirie ũhoro gũthira ona momentum ndĩgathire no arikana momentum ya gĩthurano gĩa watĩrio nĩkĩ watwarwo mweri mũgwanja ira kũra mweri cigana mweri 27 rĩu gacokwo mweri thikũ 10 tathi page page 6 Njoroge ngwĩra kĩrĩa kĩratũma deputy president Professor Kithure Kindiki atinde Mount Kenya East andika hau kuma mweri imwe kuma mweri imwe mweri wa 3 nginya mweri 27 ira deputy president Kithure Kindiki ekite micemanio 15 kwa Mount Kenya East na kwaratika atiriri aratanya guthondeka kindu kiria twatiriri a political force kwa ihinda riu onekete Mount Kenya West o mathiko makiaraho no muranoti ndokaga Mount Kenya West na Mount Kenya West ni Nyeri Kiambu Murang'a na Nyandarua na Kirinyaga East ni Tharaka Nithi Embu na Meru atida kuu micemanio 15 niki ni tondu riri kuringana na minister wa labor eta labor uyu wa public service wa uruti wira wa muingi labor ni mutua labor ni mutua uyu wa uruti wira wa muingi etagwo Rukuri no amuonai Rukwara uiga atia mundu gwitwo kindi kienda guthondekaga force gake ka Mount Kenya East kena andu tandika hau Kamau 1.5 million voters arenda guthondeka karima gake karima kanini karetwo Kamini Mountain tiga kirima kia Mount Kenya kao kanini karako haria Tharaka Nithi na Embu na Meru kena andu milioni 1.5 karega koroge sure bet karega koroge sure bet karima kau kararehe Meru Tharaka Nithi Embu na Kirinyaga ni atweherera Kirinyaga ni athi mwena ucio na karima kau kingi wako ekorwe Kindiki na karachi katiriri karoya Meru koe Tharaka Nithi guo agweta Embu na gacoke koe party imwe cia Kirinyaga Mukunji ne mubunge wa kuria Manyata Gitonga Mukunji arauga 80% ya andu Embu matiguthi karima kau andu a Embu matiguthi karima kau karathondekwo ni ruku acha kau matiguthie meguikara mwena uyu ungi wa West na hindi ya president ni amutwarite ku mwena ucio wa Tharaka Nithi na mekau ni president Ruto ni araigire atiriri mundu uyu munini wakwa ni arutaga wira na njira njega muno ni mundu we kuruta wira ni ara yani ni aramu wetagatia kumsifia
nera mugathiriirie muno ati ni mwega gukira uria wariho nekumugathiriria muno ati my deputy is smart, is focused and is a nice man to work with. Ati mundu gwitwo kindiki ni mundu mwega na mundu wikuruta wira na ni mundu mungirutania wira nake ni mundu mwega mukirutania na wira nake tondu uria wariho mbere yari ki yedio ihatiritwo ati my deputy Kindiki is smart, focused and a nice man to work with. ucio wariho tutieritwo Tugukirora opposite ya icio. Okay. Kana igua ati hindi ciothe ruku niguo arerire TV ĩmwe ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ngathĩti rauga vernacular na nĩ ũru gwĩtaga TV ici vernacular ciĩtarĩtwa gũtirĩ TV ĩtarĩ rĩtwa rĩayo tukarora tukascrutinize nĩguo Mwangi wa Mũirũ rĩ we nĩ tũthoma ng'ano ciaku mũno tiga gwĩta andũ vernacular gũtirĩ TV ĩtarĩ rĩtwa ati nyuĩ andũ a Mount Kenya West rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrerwo kwa mĩaka mĩingĩ nĩ mũkuĩte wana andũ a Mount Kenya East ati andũ anaku nĩ maiguaga atĩrĩrĩ ta tũramakua wana na njĩra nguhĩ Gĩkũyũ nĩ gĩkuaga Meru na Embu wana nĩguo rũkwa aroiga no niĩ nĩ ngathĩti ndĩrathoma na ndaugire ndĩthomaga ũrĩa yandĩkĩtwo Njoroge igua nake Kindiki arerwo atĩrĩrĩ we Kindiki tondũ watũra Tharaka Nithi Embu na Meru rĩ nĩ rĩ ũgakĩhota gũka gũkũ kũngĩ ũgĩkĩra president campaign akerwo nĩ mũndũ ũmwe mũthomu mũno professor nĩ tũrenda gũkuona ũkĩte Mathĩra ũkiugaga two term wĩkĩra rĩ Gĩthũrai Ruiru Ndumberi Keno Makutano Karatina Naikuru Naivasha ũkiugaga two term ona ũkagwĩtwo ikino mark timing in Embu and Meru mark timing nĩ kĩ mark time nĩ gwĩka atĩ ona rĩtwa nĩ tarĩ ya Gĩkũyũ mark time nĩ tarĩ rĩ wĩtagwo atĩa gũtinda ũgĩcora handũ hamwe gũtiritha herbo nĩ tũrĩ na mbũrũ nding'oing'o nĩ kĩĩkaga nding'oing'o ĩkaga atĩa ikarama-inĩ ma ng'ombe mwena na mwena gũtinda mark timing Meru na Embu Kindiki gũtigwo gũteithia ona nĩ won't create the standing you desire to survive 2027 kuja Githurai kuja Ruiru kuja Ndumberi kuja Keno Makutano Karatina Nakuru and especially Naivasha nawe gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ the time to assert himself as the mountain lion is now mũrũthi wa kĩrĩma no mũrũthi wa ya kuonanio shamba taruku gate igwe taru ate he mundu ramwira atirire gwira tiga kuoneka ta wina guoya professor Kindiki niguo rerwo haha okerwo atirire I heard him say that he has forgiven Gachagua for the persecution meted on him. I have heard him say that he is surrendering 2027 to the providence of masses and that he had no problem with Kirinyaga and Waiguru. Ni uraigire uguo niguo ndari arerwo atige mark timing Githurai Ruiru Ndumberi Keno Makutano Karatina Naikuru kwanja Naivasha rugame kuuge two term utige guoya niguo rerwo na urerwo atiriri ona waiga turenda karima gaka kanini kena 1.5 million iri ati wongerera apathiri ugakorwo na kura 500 peke yake na Embu mukunji auga uriganirwo niyo 8% ni thiu urerwo atiriri umenye na kama ni gwakona na apathi gukirikana gutiri apathi andu makoimira ni mundu tini ndandika Njoroge tukoimira tu guthurana gĩtingĩthuranwo ndĩ toro taigua rererwo it is not guaranteed that he can take half of the block iyo ya Mount Kenya East Professor Kindiki is making a calculation that might have him with fewer than 500,000 something that will not appeal for the running mate consideration arabu rĩ siasa nĩ mathabu arerwo atirĩrĩ gũtindaga kwanyu Tharaka Nithi gũtigwo gũtua deputy president urenda umire na ukorwo na kĩndũ ciringi 2 na thumu kĩu no ehererio nderwo atirĩrĩ nigetha utuike running mate urenda kuma kura milioni 2 guthi na iguru no korwo na kibeti kiu gĩtĩ no atunywo koguo nĩ ũndũ wa mark timing icio nacio hau erwo atige guoya nĩguo erwo nĩguo ngathĩti era president deputy president rũgama page 14 my brother hena mũirĩtu ũrĩa yũragire kana ũragũire kuma nyũmba ndaya mũno gũkũ Kĩrĩrĩcua aragũire apartment kuma ngorofa ya 6 na arakua aretwo Consolata Gĩthĩnji wa mĩaka 22 arathomagira Murang'a University aka nĩ keritu kanini muno 22 years nĩ keritu kanini muno rĩu rĩ kĩendanire na mũndũ kũrĩa kwendanagĩrwo
mitandao-ini mundu agigeta goko kirericua kairetu gaitu ri karacokire kugwa kuma ngorofa ya gatandatu na iyo maragakorire na andu matinaigua commotion security guards matiaiguire haro ku nyumba no kuona maracokire kuona muiritu agwite thi aihuritwo ni thakame aunekangite mbaru moko na mutwe na rikora tikatri kwina makiria ma airitu 500 aria moragitwo na njira teno kana magakua na njira itaramenyeka in the company of their intimate partners in the last 8 years. Kaida ka miaka 8 nituragiirwo kana atumia makiria 500 ni makuite either na kuragwo kana na njira ya gukua na njira itari na kiriga njira ina kiriga moko-ini ma aendwa ao kana mundu na mwendwa wake. Riu ri muiritu uyu ri Consolata Githinji mari na mundu rume wa miaka 33 uria kuratuka ni mundu wa wendia sales na niwe wake mwitite ucio endagia indo ici cia atumia cia njuiri riu kaini aragethwo ni borithi anga ni mwikie ngono ni mwikie ngono ngĩcia nĩ mũnyite kuratuka atiriri kurigana kaundu kamwe thigari rathuthuria ni kana ni maroite mbere ya muiritu uyu agwite kuma ngorofa ya gatandatu kwani na haro nyumba iyo with the man who is now in police custody ko nĩ mũnyite tondu kairitu gagwitwo Consolata ri gokire na kuma Murang'a guka Nairobi ni kilomita 85 oi mendanire mitandao-ini nero woke Nairobi noka tareke turerete kioguo na guku mbere tuone uria ngathiti ino ya Daily Nation iratwira ari thaa 1 na ndagika 15 rogama page 22 mundu rume umwe kuria Muthitha village kuria Murang'a ni arohirwo miaka 10 njera page 22 ni undu wa kuraga mamawe Joseph Mburu wa Nyoike arohirwo miaka 10 tondu ni athecire mamawe na kahiu mawe gwitwo Peter Mau kuri mwaka wa 2020 hindi ria akorire makirwa mamawe na nyina makirwa riu mundu rume ahonokagia nyina atige kuhurwo ni mamawe agitheca mamawe na kahiu mamawe agikua riu ni atwaro igoti-ini ni etekerire no gugituika yo ti mada ni manslaughter manslaughter ni kuraga utekwenda riu arohirwo miaka 10 ni ambite kura miaka 3 eka giko kiu na agicoka riu agicoka akinyitwo kuri thutha wa kwihitha na riu aragicoka arakiaria na ene metagotia atongoria thitango iragicenjio kuma mada kana njoragano iratuika njoragano ya mundu atekwenda rugama page 25 ndamurire muhande avocado mukingararia itunda riri ritagwo ikorofia demand yario iguru muno kwaja ma Kenya kuratuka mecha magukira maria mangĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩ mekũgũrwo mũno andũ amwe nĩ mahandire inyuo na moga kũhanda inyuo mũigua rũthiomi rũrũ na quality nĩ ĩrakontrolwo mũno ũigĩrĩrĩki wamo na nĩ matunda marendwo mũno itunda rĩrĩ nĩ rĩhandĩtwo mũno Uasin Gishu County Nandi County Trans Nzoia na Western Kenya na nĩ wega kwamba kumenya atiriri andora athungu aria maguraga matunda ma maitu kama ure mathiaga guthondeka kindu gitagwo riri guthondeka maguta makorofia ni mathondekaga maguta na mendetwo muno maguta mau koguo umenye uguo raiga Kamau ati thoko ni yagira riu thoko iho koguo mundu akaige ndekuhanda na ungikanyitwo uhururite itunda ni ugatunywo marua onawe mwendia wa itunda riri ria avocado ta muthuri atwetaga wa njohi munyua wa njohi wa kuria Murang'a ona Karanja wa Ndung'u Karanja wa Ndung'u ni expert wa makorofia ona Kamau mutaramu murore muno mugikuwa itunda ungigakorwo rori yaku ikuite itunda ritari ikuru no ma license watu no na ni maragieka muno andu amagira makorofia tondu maitu ti makuru ri ni maragira makorofia nginya Tanzania nigetha matware Ruraya onawe murimi ungigakorwo gwaku itunda rikihururwo nukarutunga he uria riagiririo gutuo exporters must now undergo mandatory pack house inspection
Park House ni kuria murapakira manyamu mau mwamatua makorobia ri matanatuika maguthie airport ri makamba kurorwo. Igua kandu kangi kega ga gututeithia submit lists of registered suppliers. Ni angone ni ndihandite makorobia ndirakurehera karanja wa ndung'uri no nginya nyonanie kuria handaga na makorobia and comply with traceability requirements. Ni konania ndugakorwo ikorobia kwa ndireheaga ndawa. Murang'a niwe tongoretie hari urimi wa makorobia Kenya. Cio ni mbeca theri. Mwaka ucio ungi matumirwo bilioni 8. Makorobia mebia muno kuria Murang'a. Riu kwanja riu ni ndithokwe kwagira ona makiria. Riu ta imagine twendi makorobia, twendi kahua, twendi macani. Ngandania ni cio. Ngandamia, twendi macani. One twendi nyama cia mburi, cia ngurwe, cia ninaku. Njoroge ithuĩ twagĩa indo. Na no menya ũrĩmi no ũtũtongie biũ tũrĩhe mathirĩ maitũ. Ĩni. Biũ. Yona kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũkagĩa riri gũkagĩra. Rĩu haha mũndũ ũrĩa ũgũthĩna nĩ ũrĩa kĩgũta. Kĩgũta no kĩo gĩũkorwo na thĩna. No mũndũ ũraikia maitho kabere. Nona rĩu mĩgũnda ĩno itũ. Rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũkĩhanda indo ta icio. Arabu tũkorwo rĩu cooperative. Tũnyitane makĩria kũrĩa matũũra-inĩ. Mũnyitane kũrĩa matũũra-inĩ. Tondũ maũndũ mangĩ ndũngĩhota wĩika. Mũnyitane na mũthetere kũnyitithanio nĩ ateti. Nyitana inyuĩ enyewe. To nginya mũteti ũke kũmũnyitithania. Ndĩrenda tũrĩkie na cartoon. Tondũ mũteti ũka kũmũnyitithania gũtiga ningĩ amũharagania. Mũnyitane inyuĩ enyewe hatarĩ mũteti hau. Cartoon ge page 17. Hena mũndũ ũrarĩo mũgate. No thiagĩ etereire hakwo. Aratuo thiagĩ. Mũndũ ũyũ rĩ. Nĩ ũkũmũmenya. Nĩ ngũmamenya nĩ andũ arĩa me haha mwĩroreri. Niĩ nĩ ndeyamba ndeĩta nĩ niĩ chairman wa kĩama. Nĩ niĩ mũtongoria wa kĩama. Nake ũyũ ũngĩ rĩ. Nake akaiga nĩ niĩ party dealer. Niĩ mwendia. Nĩ niĩ mwendia wa kĩama. Ũyũ mwendia wa kĩama nĩ kamũgate. Nĩ kiugo leader na dealer gĩacenjanio. Koguo hena dealer na leader. Na nĩ ciugo cirahũthĩra ndemwa imwe. No dina elo ya cenjio dina cia cenjanio na uri ungi umwe ni kuyanirira ndaniriirwo ni mundu no urathia kiwa niwe mutongoria no ti muthure ni mundu uyu kamugate ri karahakwo thiagiretwo broad based kario kama gakatuni gaka gatire na njino kena yake muroreri atwire ithu twauga ni tukurehero pressure muroreri tatwire urathoma ati akatuni ino ya Daily Nation umwaraiga no party leader no cio no party dealer yanirira na riu uyu kamugate ri kana hakothia gigithe tigukiriyo hatiri undu ungi ucio ukuri kariago na cai ni muno gagathira kamugate kwanja kakitwathiage uguo rona kakitwathiage ri hakiri undu ungi neno ni ta thiage ya magakiria ina riri ina chocolate one ina chocolate kana njugu etigua no ni njiguaga iyo ina hangarata ndiguaga smooth njiguaga ina hangarata ni rwahaka mugate mukorobia ni kwanja gakorobia gafuete kana kahau kaigirira yona kuria mukorobia na githeri ni ukawega muno ona ngima ni ikorobia ndiriagaga ndimihandite muno ndingiaga ikorobia ikirine ni riu ri ndagitari Kamawala neti aranjira atiriri no nugo mwagweta horo no arikia na katuni twarikia hene no nugo mwagweta horo wa urimi riu ni hindi marona uguo andu ni kwina riri kwina surge nene muno ya andu marenda kurima riu makora ataramu ta Kamawala neti na ataramu aria angi aka Tanelop mundu gwitwo Thoita Performita ugakora mundu riu gathiuka riu tire wari magate ni ati ukarima uguo kienyeji ugathi taru konio nginya ikorobia riri ukuhanda atia ikorobia riri wari handa ri rigukura na kahinda kaigana atia renda climate ihana atia tiri uhana atia thumu uhana atia nigetha ricoke ritikirike thoko-ini ya kimabũrũri tondu hata kuhanda na ukienyeji kana ugicagi waku riathi kuria riregwo no mane ati ona ringiragwo na kuu ri ni rioyagwo guku tondu ri maundu maingi rireka undu uria nie njui na ngenda kwira mwiroreri ati riu urimi wina mbeca na mugiku ndahititie akigia ndugu na tiri mugiku ni amenyete tiri ni mbeca tiri ni ukandika ciana ciake tiri ni ukamuhe gia kuria tiri ni ukamucenjeria muturire wake itikirai kuingira urimi-ini we nawe na mugunda baba maitu turi unyitetie mugunda rekarekia rekarekerie ciana mugunda
ireme urimi we na mbeca ona baba nĩ ngũkwĩra kaũndũ na ndaiga baba nĩ mũndũ othe wa rika rĩa baba kana mũndũ othe wĩna mũgũnda ũcio wa kahũa anjia gũcenjia kahũa karĩa ũhandĩte karĩa gataraciara kĩndũ etha gaka karũirũire kwĩna kahũa karaciara kega mũno karaikara mĩaka 2 mĩaka 3 gakanjia gũkũrehe mbeca handũ ho tũragĩa na kĩhũa kĩrĩa kĩinamagio no na ihũa iria ciinamagio no menya twakĩhatĩraga haha ũguo nĩgetha ũgethe nĩ ũrĩ watu kahũa aca haya kwanyu gũtiarĩ kahũa no nĩ twikara kĩamba gwa cũcũ banana nĩ kwarĩ kahũa nĩ kwarĩ no ndingĩatuire I'm the last born maira nĩ itarutaga but either way nona kahũa kau rĩu icio ciaraihũrũkaga ũguo na gũtirĩ kĩndũ kĩraciara rĩ rĩu kwĩna kahũa kanini karokaga ũkĩte mĩthemba ya kahũa nĩgetha ũrie ataaramu na gatirĩ na goro kĩrĩa nĩ kĩndũ ciringi 100 kana 200 kũringana na kũrĩa ũkũgũra mũngũrwa ũthece thĩ gaka kangĩ ũkĩo kamunyĩte ũkendia mĩhũa kengũrito no wagweta mũngũrwa nĩ ĩroneka ndĩagaga tondũ niĩ he mũndũ wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe no nĩ cia kwĩrwo atĩ mĩngũrwa ĩroneka ĩkĩambata o ĩkĩambata iratwarwo nona Rift Valley Rift Valley marahanda kahũa na njĩra nene mũno ndĩrerirwo atĩ o ĩkĩambata Rift Valley na nginya Western rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa guo Kakamega na kĩrĩ nĩ marahanda kahũa nĩ manjĩtio kuonio kahũa ithuĩ nĩ kwaga tũraga kuoya ũndũ ũcio na ũritũ kaĩ kwempower andũ arĩa atĩa taru Joshua Irungu governor wa Laikipia ahandĩte kahũa na kana nĩ hena mĩngũrwa ũcio no njĩtĩkie nĩ ndana niĩ ndũnyonie gwĩtegera ngĩtegera thamaki kwakĩrĩgwo kwempower andũ mutuonie maũndũ maya kũhe andũ kĩndũ gĩgũtũra arĩagĩra forever mbũri ici irendeka nyama ici irendeka ũrĩa tũngĩrĩithia ũrĩa tũngĩrĩma cigathiĩ China mahũa macio na rĩu ũmenye atongoria aitũ na ateti aitũ nĩo mambire kuoya maira maya manene mũno ma kũrĩithagia nyama icio kana ĩcitagwo atĩ tucite ndũ beef na mutton kwĩnyitĩria nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũka kũharaganio na siasa na irumi na kĩ tũkahũra rũhĩ tũgakena tũtigagwo tũtarĩ ona kĩ tũtigagwo tũtarĩ ona kĩ anjia mbũri ĩyo wĩnayo mũciĩ anjia kũmĩona ĩ mbeca tiga kũmĩona tarĩ mbũri ĩraikara gĩcegũ ĩgũkinyĩre thumu no anyita tarĩu ingĩũka kwanyu numa nerĩ hwainĩ mũkũrĩ irumi icio ingĩũka kwanyu njinũra nerĩ mũkũrĩa ingĩũka njinũre ũrĩa ũngĩ rĩ ũndũ ũcio wa mũteithia na kĩ mũrĩ ta itũra kinyirai ũrĩa mũngĩteithĩka na programs icio thiwa na mbere kũrĩa kũngĩ kũratwarwo maũndũ gũkũ gwitũ kama unaigua China arenda makorofia mwatigokage gũkũ ithĩrĩ tareke twambe tũmaririkanie rĩngĩ China arenda makorofia maitũ arenda macani arenda kahũa arenda nguta kana ngandania ũrĩa mũcete kwanyu acoke nĩ arenda mahũa nĩ arenda nyama nerenda nyama cia ng'ombe nerenda nyama cia mbũri na cia ng'ondu na nĩ aracoka ningĩ nĩ tũramũtanya atĩrĩ tondũ gwake kwĩna andũ milioni 150 mathiaga meta tourist rĩ nĩ tũratanya milioni 1,500 ma China mangĩũkaga gũkũ rĩ mũcaina oho rĩ arĩkomaga kwa arĩa aragia nao arĩrĩaga kĩ tũkũmwenderia kĩoka mũcaina nĩ arenda tũmahiga twa goro nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ Africa tũngĩgĩa na mafactory mekũ process maũndũ macio rĩ tũkamwenderia ĩkĩrĩa rĩ no nyita mũcaina arenda nginya bunda nyeni tarĩ kĩndũ atarenda nĩ kwanja menye kwa kũrĩa indo nyingĩ ĩni ona cioro mũngĩciona ndĩjigua nginya thira kũnĩ ũkarangĩrwo rĩu handũ ha tũke tũtarwo twĩrwo maũndũ tũrehagĩrwo inegene mũndũ wa thirikari oka inegene mũng'ethanĩro oka inegene mũingĩ ũkagĩra kanyamũha nĩ kama ndeciria no nĩguo wanjĩra ũhoro wa mĩgũnda ĩno ĩrendio na gũkũ guo ĩtarĩ ya goro mũndũ amĩthece mĩkorobia kana ũthece kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ nyama kĩrĩa mbũri na niĩ no ndĩmũtare ndirĩ mũũgĩ mũno no ndikĩre ningĩ kĩrĩa mũno mũnyitane tũkundi mũnyitane athuri 10 20 anake 50 mũnyitane ũguo na mweheri mũteti kana ũteti mũnyitane muone mũkĩgĩa indo na mũtigetĩkĩre kũharaganio nĩ ũteti wa 2 term na 1 term gũtirĩ ikũmbĩre gaikio irio ciĩtagwo 1 term kana 2 term kana nĩ kũrĩ gũtirĩ he irio ciĩtagwo 2 term kana 1 term ona wathi ona he wĩra he kambuni ĩretwo 1 term ĩrandĩka andũ kana 2 term ĩrandĩka andũ tũtũre gũkũ gĩkũ tũhenagio tũthiũrũkagio tũinagio ta kĩrinda na ndero nyama ya mbũri ĩtagwo atĩa Chevon kwĩ maton ya ng'ondu na nĩ kũrĩ Chevon mũrege kũinio ta irinda mũdimandi maũndũ mega manene tũhũre tũingate thĩna gwitũ kana atĩa njĩroge yes no rĩmi nĩ wĩra no rĩmi ndũranĩthi kwandĩkwo nĩ mũndũ by the way anjia na ng'ondu tũgũkũ kwanjia kũrĩithia wendagia matumbĩ tũtiga gũka kũreherwo my emotions emotions nĩ tũgũikia ikũmbĩ you can be self reliant
Takende mutigana mundu witwo. Emotions ni gututhomithiria ciana. Takende mutigana mundu witwo Njiro, mwarikania na mundu witwo Njiro ri. Wakuma kuria Thika ri. Ukundigana mundu witwo George Gichuki. George Gichuki no wakuma kuria Roysambu ni mwanake munini. Ugo tukira horo wa mugabo andu ethi makiri ni maundu megi horo wa siasa. Ni roho wa Kimathi wanyita. But you have to tell them the truth. Yes, ni roho ucio ndaigua wanyita wa Kimathi. Wa tiri kururira tiri ututongie. Na tunyitane na tweherie teti no teti. Na Ngai ni amenyaga gituhe tiri mwega wa kuhanda to ni amenyaga hau niho tonga wanyu hau. Yes, hau niho. Na mundu akigira group ni yanyu mumurorere okou 18 akoroka kumuharagania athie utaru kugira no twitongorie yes ni twithino ria twina guo ni uthia maturaini ugakora thina ukihua miruri kwanja rego mundu ayikwira taru kama hwira mundu akwandikire message yakwira ndumira ciringi 100 rimwe ura expectia na thina hana atia ino ni ndaciragia kumebia matire kai ni thiete na huku matura-ini andu mena thina no ni mundu ni ekwenda njie kwiyuria atiriri ona hau ndukihande mukorofia umwe hau hanyunja wa hash kana iri miguru eno magavana maria kana andu aria no tige kuga magavana atongoria rothe marenda iti mundu kanioke na kindu kihandwo tarubure no ikuo tio kawikitie moko mehuko na ciringi 100 rimwe kana miguru utari ona ki gukoi moko matheri kuinukira ndonyu moko matheri ni mokage na kanyamu karatuteithia kindu kingihandwo yes ciugo ici muraturera itiratuteithia yes ciugo pa kahua gadania makorofia ciothe leteni kuhanda tondu Ngai nyauritie mbura murehe kindu tungikia ikumbi reke ndimutigana Njiro ni deputy speaker ni mwega uyu ndokaga moko matheri ni deputy speaker wa Kiambu na speaker na mwira ngaigirie speaker wake ni wa gituko ithunguritago wakiri Charles Thiongo neguo ni salimia speaker wake asante sana thank you very much indeed tutire na urumwe roreri rucine rwega kabisa.